Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na ma na roho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkoragwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Nao arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akuĩra mũtharaba igũrũ. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciugo iria ciothe ciarĩtio kuma hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro yambĩrĩirie nĩ ciugo cia Ngai na nĩ egũciĩkĩra hinya tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Na mĩthenya ĩrĩa ya gũtũma kũhonokania gwitũ kuonekane, ũyũ nĩ mũthenya ũmwe wa ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ ahonoke. Koguo tũtikananoge nĩ gwĩka wega na tũtikananoge nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Ngwenda kwaria o hanini tu o tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa macakaya. Macakaya Gĩthweri nĩ maombolezi, na Gĩkũyũ nĩ macakaya, Gĩthũngũ nĩ lamentation. Haleluya. Tũgũthoma o ndagĩka nini tu, na no mahoya tũrathiĩ na mbere namo. Thĩinĩ wa macakaya 4, ngwĩhoka nĩ tũkinyĩte hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩ, kaĩ thahabu ĩrĩ gũgĩthita-ĩ, thahabu o ĩrĩa ngembu mũno, kaĩ ĩrĩ kũgarũrũka-ĩ. Haleluya. Mahiga ma nyũmba ĩrĩa nyamũre nĩ maite, magomano-inĩ ma ing'aratua ciothe cia itũũra. Haleluya. Mahiga, tũkĩaria haha ũhoro wa, tũkĩigua ũhoro wa thahabu, na maya macakaya nĩ tũĩ nĩ macakaya marĩa Jeremia acakayaga, tondũ hĩndĩ ciothe Ngai ekĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa mũnabii, nĩ kũgĩaga na mũcakayo, na nĩ kũgĩaga na mũcayo, tondũ maandĩko maya ma macakaya tũmetaga macakaya ma Jeremia, tondũ nĩguo metagwo. Na nĩ tondũ wa Ngai gwĩkĩra ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa wamũri wake. Ekĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa wamũri wake, ndũmĩrĩri ĩno nĩ yagaga gũtaũkĩka nĩ andũ, ĩkaga gũtaũkĩka nginya nĩwe we mwene, ĩkaga gũtaũkĩka nginya nĩ anabii arĩa angĩ, ĩkaga gũtaũkĩka nginya nĩ athamaki, ona ĩkaga gũtaũkĩka nĩ itũũra. Gũkagĩa mbara na gũkagĩa haro, no we kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgũcukumaga. Paũlũ agĩkinya handũ akiuga atĩ ndigana gũte kĩoneki kuma o mbere hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkirie, na akaheanaga ũrĩa etĩkirie, na akaheanaga nginya kũrĩa athomeire Theological College. Kwoguo nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake gĩtahithĩkaga na gĩtangĩkirĩka, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwerwo kwĩ mahoya ha mũndũ ũrĩa mwamũre kana mũnabii wa Ngai kana mũtirĩrĩri wa Ngai, mũtirĩrĩri bũrũri wamũrĩtwo nĩ Ngai, aiguaga hake nĩ gĩkeno arĩ nakĩo, aiguaga thĩinĩ wake nĩ kwahutio kĩndũ kĩrĩa kĩa ũthamaki wao. Na kwoguo ndũngĩnoga, ona ni ndingĩnoga, nĩ gũkena ngũkena mũno mũno, ona ngĩũragia nĩ rĩ kũrĩkinya, kana nĩ thikũ ici cigũikara atĩa, kana tũkwaranĩria na Ngai atĩa, tondũ gwĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku. Na kwoguo kĩndũ gĩkĩ gĩekĩrwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũgĩaga na mũcakayo, na kwagĩa na mũcakayo no kũgĩaga na moritũ, tondũ nĩ tũthomaga maandĩko na tũkaigua ũrĩa Johana anagĩrĩra werũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩkuo, no mĩtĩ mĩtheri na ti mĩtĩ, no tũmĩtĩ tũrĩa twĩtagwo mũgaa twĩtiragia riũa, kũu no rũhuho, gũtirĩ kĩndũ gũkoragwo kũu. No Johana nĩ anagĩrĩra werũ-inĩ akĩraga andũ mathondeke njĩra cia mwathani na marũngarie kĩng'aratua kĩa mwathani, na aranĩrĩra ũguo nĩ tondũ arutũrũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Na ithuĩ mahinda maya Ngai arekete tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra bũrũri witũ, nĩgetha kĩrĩa twanekĩrwo thĩinĩ witũ gĩa gũtirĩrĩra bũrũri gĩũke kĩrutũrũrwo na kiume, tondũ kĩaga kuma mũcakayo ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ ndũngĩwĩtiria ona we mwenyewe, tondũ nĩ ũharaganagia nginya maũndũ maku, ũkaharagania nginya kanitha wa Ngai, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkĩrĩtwo gĩtirahota kuma. Haleluya. Jeremia aragia ena tũkaiga macakaya ma Jeremia, na ũngĩthoma macakaya nĩ ũkũigua nĩ acakayaga na njĩra nene mũno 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 mũno, ta ũrĩa twerwo haha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hĩ, kaĩ thahabu ĩrĩa ngembu ĩrĩ gũthita-ĩ. Haleluya. Tondũ arora na ithuĩ twarora bũrũri witũ tũkona hĩ, na kaĩ bũrũri ũyũ ũkũgarũrũka-ĩ, na kaĩ gũgũthũka-ĩ, hĩ. Nginya mũnabii Jeremia akagĩa na macakaya thĩinĩ wake, akandĩka macakaya thĩinĩ wa macakaya 4. Haleluya. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, mahiga ma nyũmba ĩrĩa nyamũre nĩ maite, magomano-inĩ ma ing'aratua ciothe cia itũũra. Haleluya. Mahiga ma nyũmba ĩrĩa nyamũre nĩ maite, ing'aratua-inĩ cia itũũra kana magomano-inĩ. Haleluya. Na mahiga marĩa ma nyũmba ya Ngai rĩ, Menyai tũkĩaria ũhoro wa mahiga, gũtirĩ ihiga rĩgakorwo rĩikarĩire rĩrĩa rĩngĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na mũmenye Jesu Kristo nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki. Jesu Kristo e ihiga rĩrĩa inene, ithuĩ nĩ ithuĩ mahiga, nĩ tondũ maandĩko nĩ maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mahiga marĩa marĩ muoyo. Jeremiah agacakaya akiuga mahiga maya marĩa maamũre ma nyũmba ya Ngai nĩ maitĩtwo ing'aratua-inĩ kũndũ guothe itũũra-inĩ. Haleluya! Makahurunjũka tondũ mũndũ arakira akoria gũgũikara atĩa, gũgũthiĩ atĩa, gũgũkĩa atĩa. No Ngai e gĩtĩ-inĩ, na Ngai ndonanagia mwana agacoka akagiria aciarwo. Koguo nĩ ihinda kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, ũmenye nĩ ihinda rĩa maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli marĩa moigaga atĩ nĩ ihĩndĩ rĩgĩcarĩrĩria rĩrĩa rĩngĩ. Ona mahiga maya mahurunjĩtwo ing'aratua-inĩ nĩ macokanĩrĩre toguo tũcokanĩrĩire, nĩgetha maarie ũhoro wa ũhoti wa Ngai na ũnene wa Ngai, nĩgetha bũrũri witũ ũhone, na bũrũri witũ wahona nĩ gũkũgĩa na mũkũngũiyo na mũcanjamo. Haleluya! Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, ihĩĩ cia Sayuni rĩ, iria i bata ũũ, o iria ingĩgerekanĩka na thahabu ĩrĩa theru rĩ, rĩu kaĩ nĩ ikĩonetwo o ta irĩ o ndigithũ cia rĩũmba, o ta arĩ wĩra wa moko ma mũũmbi. Haleluya! Ihĩĩ citũ, ĩ nĩ mũrathiĩ na mbere mũkĩonaga maandĩko maya ũrĩa maraiga ũhoro wa ici ihĩĩ citũ iria cianonwo ta cibata, irathiĩ na mbere ikĩonekaga tarĩ ndigithũ cia rĩũmba i moko-inĩ ma mũũmbi, tondũ kĩndũ gĩothe kĩa rĩũmba rĩ, ta rĩu kĩndũ kĩa rĩũmba ũngĩaga gũkĩmenyerera ũkĩgũithie nĩ gũkua gĩkuaga. Haleluya! Ũguo noroguo ihĩĩ citũ cia bũrũri ũyũ, ihĩĩ cia Zayuni ihana ta rĩũmba, kĩndũ kĩrĩa kĩronekaga ta kĩna bata gĩgakorwo rĩu kĩhana rĩũmba, atĩ kũrĩkia kũhutio hanini ũguo, ona kĩmako kĩrĩa kĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ ihĩĩ ici kana anake aya. Mũndũ aigua hui na hau agĩteng'era akagũa agakua nginya atarĩ mũrathe magũrũ. Haleluya! Ihĩĩ cia Zayuni cikarĩte iria irarĩ na bata cihana ta kĩndũ gĩtarĩ na bata. Haleluya! Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, rĩu kaĩ ikĩonetwo o ta irĩ o ndigithũ cia rĩũmba, o ta wĩra wa moko ma mũũmbi. Gwata o mbwe nĩ iheanaga nyondo ikongithia ciana ciacio. Haleluya! Ũndũ ũrĩa wonekete gũkũ gwitũ tũkĩrĩtwo nĩ mbwe. Haleluya! Tondũ mbwe nĩ irutaga nyondo na ikanengera ciana cionge. Haleluya! Na mũmenye kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Suleiman nĩ kiugaga wega atĩ Ngai twehe Suleiman 5, Ngai twehererie mbwe na tũbwe tũrĩa tũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Twaria ũhoro wa mbwe nĩ tũrona ũhoro wa Samson ũrĩa ohithanirie mbwe igĩrĩ igĩrĩ, mbwe 150 ciarĩ 300 ciohithanio igĩũka 150, agĩcoka agĩcimundia mwaki igĩthiĩ kũnina ngano ya Afilisti. Kwoguo tũkĩrĩtwo nĩ arĩa monũhaga wĩra wa Ngai, tũkĩrĩtwo nĩ thũ cia wĩra wa Ngai, tondũ mbwe nĩ iranengera ciana ciacio nyondo. No ithuĩ handũ ha tũnengere ciana citũ nyondo kana ihĩĩ citũ, tũracinengera rithathi cia magũrũ. Haleluya! No Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku, na e gĩtĩ-inĩ ndacenjagia na ndagarũrũkaga, egũtũũra e Ngai matukũ matarĩ mũthia, na Ngai nĩ ekũiga maũndũ wega tondũ nĩ Ngai. Mwamwĩta na mwamũkaĩra, mwakinyanĩria ithimi cia wendo wake, maũndũ mothe megũikara wega. Ĩyo ĩgakorwo ĩ history thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũkaigaga hĩndĩ ĩmwe tũrĩ akũrũ mũno tũkĩgana ng'ano, no menye ng'ano cia andũ a Ngai nĩ ng'ano cia ũhoro wa Ngai. Nĩ tũkaugaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe tene twathire mahoya mweri mũgima. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũrakĩona Pastor Lucy, rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ Ngai andeithie ndikanathi na kamũtirima, ngwenda gũikara ta cũcũ wa Kanairo. Haleluya! Ndũgamĩte wega ngeraga ciana Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ mage gũtikĩrĩ no ngwenda gũikara na makwa mothe tiga marĩa maumu. Ngĩra ciana atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe twarĩ Theobiro ĩ, tũkĩhoya mweri mũgima, twerĩtwo tũrathwo magũrũ ithuothe. Rũrũ rũgakorwo rwĩ rũgano. Haleluya. Mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ rĩ, atuĩkĩte mwagitha o ta nyaga cia werũ-inĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu maugaga atĩ nyaga ĩtigaga matumbĩ mayo yarekeria tĩri-inĩ, ĩkehoka atĩ nĩ megũka gũtũrĩkio nĩ mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ tha. Haleluya. Tha gũtirĩ, no tha nyingĩ i guoko-inĩ kwa Ngai. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 4, rũrĩmĩ rwa kana karĩa konge, rũrĩmĩ rwa kana karĩa kongero, kongero, kongero rwa rwanagwatana na karakara nĩ kũnyota. Kana ke kĩongero-inĩ, kana ge kĩongero. Haleluya. Kana karĩa karonga kanyotete rĩu hahana ta rũrĩmĩ rũu rwa kana ta rũnyitanĩte na karakara. Nĩ aigana moĩ karakara nĩ ndũ? Mũndũ ũĩ karakara? Haleluya. Mũndũ toĩ karakara nĩ ndũ? Haleluya. Wanjikũ ndũĩ karakara? Karakara nĩ haha ũguo. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, twana-rĩ tũhoyaga irio na gũtirĩ mũndũ ũtwenyũragĩra ta mahinda marĩa kũrĩ thaa ici. Mwana aretia irio, aretia gĩa kũrĩa, gũtirĩ wa kũmwenyũrĩra, aratuo gĩthua. Haleluya. Na nĩ ndĩraiguaga iratiga itangĩgĩtheka, nĩ ndĩraiguaga gũgĩtheka tondũ rĩu ndĩronaga ũrĩa Archbishop witũ aragĩkaga wagathuathua ũũ na wagathuathua ũrĩa ithuĩ tuonete nĩ kũrĩa kwa nabii, kũrĩa kwa raini, githĩ tiguo? Haleluya. Rĩu niĩ ndĩrakĩiguaga o gũgĩkena no ngakiuga rĩu kengĩnyitie mĩtheko yakwa ĩ, tondũ nĩ gũtheka mũro munĩko wĩ njĩra. Haleluya. Arĩa mararĩaga irio thuranĩre rĩu maikaraga mabarabara-inĩ mekonotete. Arĩa marerirwo na nguo iria ndune rĩu mahĩmbĩirie ciara iria cia rũrua. Haleluya. Ũhoro wa kũrerwo na nguo ndune, ũcio ũhoro Ngai no arĩtũhe ihinda rĩaguo tũcithome, nĩ tondũ nguo ndune no gatani ĩmwe ĩrĩa njega. Rĩu ciana iria irereirwo nyũmba-inĩ ya Ngai, iria irereirwo na mathaga marĩa magĩrĩire ma nyũmba ya Ngai, rĩu ciara ciao ihana tarĩ o rũrua-inĩ. Na githĩ tũtiũĩ nĩ aigana moĩ rũrua? Mũndũ ũĩ rũrua, arĩa matoĩ rũrua nĩ kĩ? Ũ, iciko witũ ndoĩ mothe. Haleluya. Na wa Jacinta. Haleluya. Rũrua, wenda kũmenya ũhoro wa rũrua, thiĩ mũcerere Teacher Monica. Nĩ ekũmuonia rũrua rũrĩa rwa ng'ombe, nĩ arĩithagia ng'ombe. Rũu nĩruo rwĩtagwo rũrua. Haleluya. Ithenya rĩa gatani nĩ rũrua. Nĩ ũndũ waganu wa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ nĩ mũnene ona kũrĩ ũhĩtia wa Sodom. Haleluya. Ihĩtia rĩrĩ nĩ inene ona gũkĩra ihĩtia rĩa Sodom. Na nĩkĩo tũraumũrũrũka kanini na kanene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na arĩa tũnyitanagĩra nao tũtaro-inĩ tuothe tumĩrĩte kanini na kanene. Haleluya. Nĩgetha tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make mage kĩ? Mage kĩene. Tondũ kũnyitana rũmwe twaigua kũrehaga kĩ? Gũtoria. Haleluya. Kũrĩa kwang'aũranirio kahinda o kanini na gũtarĩ mũndũ wa kũhutirie na moko. Haleluya. Verse 7, andũ a kũu gwake arĩa ekĩrĩre matherete gwĩ tharunji, marĩ erĩ marĩ erũ kũrĩ mwĩtha. Haleluya. Mwĩtha nĩ igana moĩ, mwĩtha nĩ ndũ nĩ igana moĩ mwĩtha. Oi Kariũki, ndũĩ mwĩtha? Haya ĩ wa Mosi, mwĩtha nĩ mũtũ wa Anthony, mwĩtha nĩ mũtũ ndũĩ wa Vivian, mwĩtha nĩ mũtũ cũcũ wa Kanairo, mwĩtha nĩ mũtũ. Haleluya. Merũhĩte o ta mwĩtha nĩ iria. Kariũki, mwĩtha nĩ iria, mwĩtha nĩ iria. Marĩ atune mwĩrĩ gũkĩra ruru ĩrĩa ndune. Gũkuhwo kwao no ta gwa kahiga ka goro karĩa getagwo yakuti. Haleluya. Tũgathoma maandĩko tũkaigua wega atĩ ũrĩa Daudi arĩ mũtune mwĩrĩ, githĩ hau tũtiakĩigua? Tũgacoka tũgathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, tũkaigua atĩ kwĩna kahiga kena rĩtwa rĩerũ, na rĩtwa rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũĩ, tondũ kahiga kau kandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtuano, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ rĩtwa rĩu tiga we na Ngai. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu mothiũ mao mairĩte ona gũkĩra ikara. Hĩ. Rĩu mũndũ angĩirama gũkĩra ikara angĩkorwo ahana atĩa? Ĩ andũ a Ngai, tũngĩira gũkĩra ikara na ta ithuĩ tũrĩ acamurangi rĩ, tũngĩkorwo tũhana atĩa? Ĩ? He. Magĩthiĩ na cia barabara matingĩmenyeka nĩ ndũ cia barabara, nĩ ngari kana nĩ ndũ. Magĩthiĩ na 111 ya barabara matingĩmenyeka, mairĩte gũkĩra ikara. Woi hĩ. Ikonde cia mĩĩrĩ yao ciũmanĩrĩire na mahĩndĩ. Haiya ĩ. Nĩ ngũgũnyaru ikoma o ta mũtĩ, o ta mĩtĩ. Nĩ mũtĩ kana nĩ mĩtĩ? Ikoma o ta mũtĩ. Oi kai, gũtirĩ ona kanyama ona kanini ka tũguta. Oi Ngai, gũtũma nyende gũtheka. He kaba arĩa maroga moragagwo na rũhiũ kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu, amu acio nĩ gũthaha mathahaga marĩ ahungure, marĩ ahungure nĩo ng'aragu ĩkahungura. Ĩ? Ĩkahungura rũa rũkomanĩrĩra na ihĩndĩ. Nĩ kũhukĩrwo nĩ kũhukĩrwo nĩ maciaro ma mũgũnda. Moko ma aka o arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao ene, nĩcio iratuĩkĩte irio ciao hingo ĩyo ya kwanangwo kwao, mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ. Haleluya. Atĩ irio cia ciana ciao, irio cia ciana nĩcio ituĩkĩ, ciana nĩcio ituĩkĩte irio. Niĩ ndigũkĩria hau. Ndakĩria hau rĩ, ngũrora nakũ? Noguo nĩguo kũrĩ. Githĩ ti tũgĩthaithe Ngai atũiguĩre tha, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũke kũndũ kũrĩkũ, tondũ no tũraigua ituĩro wĩhokeirwo. Wĩhokeirwo kĩgongona ũheage tũgondu twa Jesu Kristo gĩa kũrĩa. Ithenya rĩa gũtũhe gĩa kũrĩa nĩ gũtũrĩa ũratũrĩa. Wĩhokeirwo bũrũri ũheage ciana cia bũrũri ũcio gĩa kũrĩa. Ithenya rĩa gwĩka ũguo nĩ kũmarĩa ũramarĩa. Haleluya. No Ngai nake githĩ ndaiga mekũhungurwo nĩ ng'aragu mairĩte gũkĩra ikara. Tiga ũguo tũrathiĩ na iria ciana gũkũ igũrũ nĩ cia magũrũ rĩu, na nĩ twerirwo twĩkĩre twaraba to thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ nĩ nene. Nĩ mwaigua kwĩ cia barabara gũkũ? Nĩ aigana maroĩ nĩ kũrĩ cia barabara? Haleluya. Nĩ gũkĩrĩ na cia barabara. Tarekei tũrũgame na igũrũ tũthiĩ na mbere. Haleluya. David, ũtũhe rwĩmbo. Wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũthĩnjĩrio rĩ tha tũitĩrĩrie, ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia, thambia there, ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩwaĩrire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ Twĩtĩke arĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩu kĩiyũrĩte ũthingu, ndakae kũrekereria maroho maitũ matigwo kwa ngoma, ndakae gũtũrekereria kũrĩ maũru marĩa mang'etheire thĩ. Ngai atũiguĩre tha na atũhotanĩre na ahotanĩre bũrũri witũ. Awa mũthingu, nĩ wega baba, nĩ tondũ wa tha na hinya na ũhoti waku nĩ tuoka ihinda rĩngĩ, mũthamaki wa thamaki, kũringana na o ũrĩa baba witũ karĩko karĩ na gatariĩ. Mwathani, twĩ haha mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria wega waku na tha ciaku, tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Mwathani, twakwĩnyihĩria mũno na twagũthathaiya mũno, mũthamaki, na ndungata ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ nĩ thambagia mehia mothe na nĩ thambagia ũru wothe. Tumũra kanua gaku wĩte thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩyo ĩtheragia na ĩkamũra. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtuaga maũndũ mothe tũhũ. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtuangaga macoki mothe ma ndaimono. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtoragia ũgo na ũragũri. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtoragia mahinya mothe. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtoragia ũhinya wothe. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtoragia ũthamaki wa Saitani. Ĩta thakame ya Jesu Kristo mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ e igũrũ aigue tha, tondũ twaigua mũndũ ndarĩ na tha, no Ngai witũ tha ciake nĩ nyingĩ na itirĩ na gĩthimi. Ngai, twĩ ngwatanĩro na anake nyũmba-inĩ yaku na airĩtu, twĩ ngwatanĩro na athuri na atumia kĩgongona kĩa ma, twĩ ngwatanĩro na aini mũthĩnjĩri mwega ona ndungata ciaku. Baba, tũgĩtia na tũgĩta thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩyo ĩratũkũrire na nĩyo ĩratũhonokirie, yũke ĩtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa nyũmba cia anene na athamaki. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo mabarabara-inĩ. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo mathibitarĩ-inĩ. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo njera-inĩ. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo macukuru-inĩ maitũ. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo magoti-inĩ maitũ. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũndũ guothe. Twaiga thakame ya Jesu Kristo nĩyo ĩna hinya na nĩyo ĩgũtoria. Thakame ya Jesu Kristo twamĩminjaminja maria-inĩ marĩa ũtũhete Mwathani. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo irĩma-inĩ iria ũtũhete Mwathani. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo nyũmba ciaku iria ũheanĩte Baba. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa ũrekereirie Mwathani. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo mawĩra-inĩ mothe Mwathani, ma gũgũcaria na gũgũthathaiya ona gũgwĩta na gũgweterera Mwathani. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũrĩ arĩa marauna ndu ciao nĩgetha magũcarie mũthamaki, o ta manage marĩa mahitharĩte mũthĩnjĩri mwega. Damu ya Yesu Kristo twamĩminjaminja guothe mũthĩnjĩri mwega, na nĩgetha Ngai tũgĩũkĩrĩria ndu citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũciũkĩrĩrie na ũhotani waku Mwathani. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũrĩ atumia na anake na airĩtu. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũrĩ twana twa tũĩ na tũirĩtu. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũrĩ magongona mothe marĩa manarutwo ona marĩa megũthiĩ na mbere na kũrutwo kĩgongona kĩama. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo tondũ ĩna hinya wa gũtoria ndamathia. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo nginya kũrĩ indo iria ũheanĩte cia gũgũtungata mũthĩnjĩri mwega, ona iria ũraharĩrĩria kũrekereria kĩgongona kĩama. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kona ciothe cia nyũmba yaku Mwathani. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kona ciothe cia kũrĩa ũtũhete Baba. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo makanitha mothe mũthĩnjĩri mwega marĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ Baba, o marĩa marĩ ihoya-inĩ mũthamaki mwega tũrĩ hamwe nao Ngai. Twaminjaminjĩria othe arĩa metanĩtio nawe thakame ya Jesu Kristo marĩ gũkũ Kenya na marĩ mabũrũri ma na nja. Twaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo na nĩgetha tuone ũhotani na ũtorania wa thakame ĩno ya Jesu Kristo. Twamĩminjaminjia guothe nginya mĩĩrĩ-inĩ itũ kĩgongona kĩama, nĩgetha Baba witũ ona kĩrĩa watũrekereria gĩgatwagĩrĩra Mwathani. Twaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo meciria-inĩ mũthamaki, nĩgetha Ngai maũndũ marĩa marĩthugundagwo ma wagĩrĩru waku makagagĩrĩra mũthamaki wa thayũ. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo kũrĩ andũ aku Baba, ũgũta ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩgetha andũ maremwo nĩ kũruta wĩra, nĩguo twaregana naguo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Twaria thakame ya Jesu Kristo maũndũ-inĩ mothe mũthĩnjĩri mwega, ona thikũ icio itigarĩte kĩgongona kĩama tũraria thakame ya Jesu Kristo. Tũkaria thakame ya Jesu Kristo mũthenya wa mweri ĩmwe mwathani. Thakame ya Jesu Kristo ĩtane arĩo mwathani, ĩrute wĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, naguo wagĩrĩru waku ũtuĩke wa kuonekana. Twagwĩtĩkia na twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria na twakwambararia, twĩ hamwe na ndungata ciaku mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. No tũthiĩte wega na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Haleluya. Na arĩa mũrathiĩ na mbere mũkĩingĩra, twathoma thĩinĩ wa macakaya 4 kwambia mũraini wa mbere. Nĩ ũkwandĩka, nĩ ũgũthiĩ gũthoma, na Ngai nĩ egũgwĩka wega maũndũ mega na motugi. Ihinda rĩrĩ ngwĩhoya mũtumia ũmwe oke arũgamĩrĩre atumia, mũthuri ũmwe oke arũgamĩrĩre athuri, mwanake ũmwe oke arũgamĩrĩre anake, mũirĩtu ũmwe oke arũgamĩrĩre airĩtu, o tũthiĩ na mbere o ũguo nĩgetha maũndũ mau mathiĩ magĩrĩire. Na no ndĩhoe wakũi karibu ũhoe o ũrĩa Ngai egũkũgotithia, ũhoere bũrũri witũ, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Tũhoe igũrũ rĩa bũrũri witũ. Ngai mwega, Ngai mũtugi, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai, twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩhera mehia maitũ Ngai, marĩa mangĩgiria wĩigue tũgĩgũkaĩra Ngai, marĩa mangĩgiria Ngai wĩigue tũgĩkũgoca Ngai na tũgĩkwambararia Ngai. Twahera mehia maitũ Ngai, tũthikĩrĩrie twagwĩta mwathani, twĩtĩke twagwĩta mwathani Ngai. Inamĩrĩria gũtũ gwaku Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu, wĩigue tũgĩgũkaĩra ithuĩ twĩatirĩrĩri bũrũri mwathani, wĩigue tũgĩkũrĩrĩra igũrũ rĩa bũrũri witũ mwathani. Cũthĩrĩria bũrũri witũ Ngai, kĩgongona kĩa mawe matu-inĩ, tũgĩkũria Ngai ũtũkĩrĩire nĩkĩ Ngai, ũrarora thakame ĩno ĩgĩitĩka Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Jehova Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tũkĩrekereria mahoya maya Ngai rĩ, nĩ tũrenda Ngai warie mũgambo, tiga gũtũkirĩra rĩngĩ Ngai, tiga gũtũhũgũrĩra ũthiũ waku mwathani, tiga gũtũhingĩra maitho maku Ngai. Ngai nĩ ũndũ wa ũmwe witũ mũthingu Ngai, ndũkareke Ngai bũrũri witũ ũcae rĩngĩ, ndũkareke ũitangĩki wa thakame ũitĩkangĩke rĩngĩ mwathani. Nĩ twarega kĩgongona kĩa ma, nĩ twarega ciana citũ gũkua, nĩ twarega athuri aitũ gũkua, nĩ twarega atumia aitũ gũkua, nĩ twarega kĩgongona kĩa ma, twaregera twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mwathani, twaregana na ũnyitani wa mĩgwate kĩgongona kĩa ma, twaregana kĩgongona kĩa ma twĩ mbere yaku, tũthikĩrĩrie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua ihoya ritũ Ngai, tũkiuga nĩ twaregana na ũhoi wothe wa mĩhianano igũrũ rĩa bũrũri witũ Ngai, ũganga wothe na ũragũri Ngai, nĩ twaregana naguo. Twetia thakame ya Jesu Kristo, twetia thakame ya Jesu Kristo, harũrũka Roho Mũtheru Ngai, githĩ tũtigwĩtĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, githĩ tũtina kũrĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na ũgatũigua nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa Isiraeli, tũiguĩre tha, tũthikĩrĩrie Ngai, ndũkareke Ngai rĩngĩ mwathani thakame itangĩke, nĩ twarega Ngai. Nao arĩa marebanga na meharĩrĩirie igũrũ rĩa ciana citũ, Caitani tũgũcũthĩrĩirie na nĩ tũkũĩ mĩbango yaku, no tuoka kũmĩkararĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ wĩharĩrĩirie ũthũkie ũkananga ciana citũ ikĩhinga macukuru. Jehova Ngai, twaiga gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgakua makĩhinga macukuru. Cũthĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma atĩ cukuru ĩkĩhingwo mĩtino nĩ ĩgĩaga ya barabara. Twarũgama ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, twaiga gũtirĩ na gũtirĩ na gũtikagĩa mũtino ona ũmwe hĩndĩ ya ciana citũ kũhinga macukuru. Caitani conoka na ũconoke rĩngĩ, nĩ twagũkũra na mbere. Thengio Roho Mũtheru nĩ gũtaũra ũhoro waku Ngai, atĩ Caitani agetete na acũthĩrĩirie ciana citũ ikĩhinga macukuru atĩ nĩgetha citũ. Twaregana na thakame ya ciana citũ, na twaiga gũtirĩ thakame ya ciana citũ igũitakanga barabara-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twatheria barabara iria ciana citũ ikagera ikĩhinga macukuru na thakame ya Jesu Kristo. Twaminjaminja thakame ya Jesu Kristo barabara-inĩ iria ciothe ciana citũ ikagera, nacio ngari iria ciana citũ igakuo nĩcio ikiuma macukuru rĩ, twaiga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai, twetia mũraika wa gũkamĩtwara, twetia mũraika wa gũgacirangĩra. Twaregana na roho wothe moru, twaregana na roho wothe moru, twaregana na magongona mothe, Ngai wakwa, maharĩrĩria igũrũ rĩa ciana citũ ikĩhinga macukuru itigetia thikũ 3 kana 4. No ithuĩ twarũgama mbere yaku, Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twarega, tũkiuga nĩ twarega thakana thakame ya ciana citũ. Roho Mũtheru wa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai, nĩwe tweta igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thank you, Jehova. Thank you, Ngai. Naguo roho wothe, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ongereria igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, igũrũ rĩa tirĩrĩri bũrũri. Ngai wakwa, twaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria, twaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa biacara citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twetiganĩria moko-inĩ maku, Ngai, tũgĩkũria, Ngai, ũtũthikĩrĩrie, wĩinamĩrĩrie gũtũ gwaku tu, Ngai, ũtũthikĩrĩrie, Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ twagũtĩĩa, Ngai. Twaiga bũrũri witũ moko-inĩ maku, Ngai. Twaiga we nĩwe ũkũwĩtongoreria rĩu, Mwathani Jehova Ngai. Nĩ tũremetwo, nĩ tũremetwo nĩ gũtongoria. Rĩu woe, Mwathani, tongoria ũrĩa ũkwenda, ĩka ũrĩa ũkwenda igũrũ rĩa bũrũri witũ. Twaũneana moko-inĩ maku, Ngai, na nĩ wega-inĩ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Mũthuri ũmwe, karibu. Mwanake ũmwe haragĩrie njatha na mũini ũmwe haragĩrie. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesu nĩ mehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu, magĩaga wendo wa kũmũmenya, umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. Mũhonokia nĩ akamera moke harĩ we amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ, makaurũke makathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Makĩrorera mwago wa matu-inĩ, meriragĩrie maumbĩtwo riri na nguo theru, na kũgoca Jesu mena gĩkeno. Arĩa meo Mwathani agocwo. Nĩ tũkĩrũgamei tũgĩthiĩ na mbere o gũthaithanĩrĩra bũrũri, andũ a Ngai. Twĩtwarei mbere ya Ngai, o mũndũ arie ũndũ igũrũ rĩa bũrũri, nĩ tondũ kiugo kĩratwĩra marĩa ũrona maragũcaithia, rekereria mbere ya Ngai na nĩegũtuĩka gũtũigua. Marĩa ũrona matarathiĩ wega bũrũri-inĩ witũ, ĩra Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo gĩake ũrĩa gĩatwĩra, tũtigakorwo nĩ tũgũkorwo nĩ ng'aragu, tũtigakorwo na nyama citũ nĩ igũthira tũhinyare ta mĩtĩ. Ĩra Ngai kiugo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu nĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuga we ndũnogaga gwĩtwo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ hau ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Baba, wetagĩrĩra o gũthikĩrĩria ũrĩa tũrakwĩra twĩ mũhuro wa riũa, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkoragwo ũtũtegeire gũtũ gwaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twĩ haha, Mwathani, tũkĩitũrũra marĩa mothe tũrona maratũcaithia thĩinĩ wa bũrũri witũ, Mwathani. Tũmenyete ũtwĩrĩte mwana ndangĩgwĩtia mũgate, ũtuĩke wa kũmũnengera ihiga, Baba witũ igũrũ. Twĩ haha, Ngai Mwathani, tũkĩihũgia kĩgongona gĩkĩ na maithori, o ta ũrĩa Danieli araihũgirie kĩgongona na maithori, Baba, na ũratuĩka wa kũmũigua, Mwathani. Nĩ twĩtĩkĩtie, Mwathani, nĩ ũgũtuĩka gũtũigua, Mwathani. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtuĩka kũigua kĩrĩro gĩa atumia, Mwathani. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtuĩka kũigua kĩrĩro kĩa athuri, Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩ tondũ, Baba, wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩ tũĩ maũndũ mothe mangĩkĩka nĩ ũmoĩ, Baba. Ithuĩ tũtiaiguĩte atĩ andũ manacinĩrwo igongona-inĩ, Mwathani. Ithuĩ tũtiraiguire kiugo gĩaku noguo kĩrauga, Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩ tũherete mahĩtia na maaganu maitũ mothe, Mwathani. Nĩ tondũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, Baba, andũ aku athingu mangĩkenyihia, Mwathani, na makũhoe wĩ igũrũ rĩ, nĩ ũgatuĩka kũmaigua, Mwathani. Andũ aku athingu mangĩkahera mawaganu mao, Baba rĩ, wĩikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki, nĩ ũgatuĩka kũmaigua, na nĩ ũkamahonia na ũtuĩka kũhonia nginya bũrũri wao, Mwathani. Ithuĩ tũrauga bũrũri ũyũ witũ nĩ wĩ guoko-inĩ gwaku, Mwathani. Ithuĩ tũrauga bũrũri ũyũ witũ wĩ guoko-inĩ gwaku, Mwathani. Nĩ tondũ ũratwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku, Baba, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Nebukadinezaro, Mwathani, onire ta gũtarĩ Ngai rĩ, akĩona hinya wake, Baba witũ wĩ igũrũ rĩ, hĩndĩ ĩyo noguo waugire mene mene tekeri, Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩ tũĩ ona rĩu, Mwathani, no ũratũna bũrũri-inĩ witũ, Mwathani. Tũgĩkwĩra, Mwathani, atĩ he ũndũ ũreka mwerũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, kũhetũkĩra mahoya maya tũkĩte mweri mũgima, Mwathani, nyũmba-inĩ yaku, Mwathani, tũgĩkaĩra bũrũri witũ, Baba witũ wĩ igũrũ, Ngai. Nĩ tũramenya he ũndũ ũreka kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ ndũgũtũmĩria ũthiũ waku, Baba, ndũkwĩhũgũra na kũngĩ, Mwathani, ciana ciaku igĩgũkaĩra, Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩtĩka, Baba witũ wĩ igũrũ. Ũratwĩrire atĩ thĩ ĩno nĩ yaku, Mwathani. Ũratwĩra kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ gĩaku, Baba wa matu-inĩ. Ũratwĩra nginya mabũrũri mothe nĩ maku, Mwathani. Ũratwĩra we nĩwe wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ, Mwathani, na ũkĩona nĩ twagĩrĩire gũikara gũkũ thĩ ĩno, Baba witũ wa igũrũ. Twagĩkũhoya, Mwathani, ũtũtambũrũkĩrie guoko gwaku, wĩikarĩre gĩtĩ gĩaku gĩa Zayuni, Baba witũ wa igũrũ. Ũrore maithori ma atumia, Mwathani. Ũrore maithori ma ciana, Baba witũ wa igũrũ. Ũrore ona athuri magĩgũkaĩra, Mũrungu mwega Ngai, makĩoya moko mao na igũrũ, Baba witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, Mũrungu mwega Ngai. Ciana nini nĩ ithirĩte, Baba witũ wa igũrũ. Ciana nini nĩ cionjete, Baba witũ wa igũrũ. Tũraigua nginya ciakorwo nĩ rithathi ciĩ mĩciĩ, Ngai Mwathani. Baba, igua kĩrĩro gitũ, Mũrungu mwega Ngai, ũtuĩke wa gũtuonekanĩra, Baba witũ wa igũrũ. Igua ciana irarĩra, Mwathani, ona ciĩ tũburi-inĩ, Mwathani. Igua tha, igue ciana irarĩra nginya ciĩ njera, Baba witũ wa igũrũ. Igua ciana irarĩra, Ngai Mwathani, nginya ciĩ mathibitarĩ, Baba witũ wa igũrũ. Ingĩ ciĩ mĩciĩ cionjete, Baba witũ wa igũrũ. Igua kĩrĩro gitũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai. Nĩ tũrakũhoya, Mwathani, ũtũnyitĩre ndamathi ĩno, Mwathani, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Joshua mũthĩnjĩri Ngai, Baba, aronire ndaimono ĩkĩmũgendera, Baba witũ wa igũrũ, arakwĩrire ngũmĩra ndaimono ĩno, Baba witũ wa igũrũ. Ona ithuĩ noguo tũrahoya, Mwathani, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũkaĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku, Baba witũ wa igũrũ. Ndamathia yothe yarahũkĩte bũrũri-inĩ witũ, Mwathani, tuĩka wa kũmĩkũma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa kũmĩkũma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamathia yothe yarahũkĩte, Baba mũtũra muoyo, yanange ciana rũciaro rwitũ, Baba witũ igũrũ. Nĩ twarega twĩ ta aciari, Baba witũ igũrũ. Nĩ twarega kwanangĩrwo ciana citũ, Baba witũ igũrũ. Nĩ twarega kũrora ciana citũ ci cionje, Baba. Nĩ twarega kũrera ciana citũ ci cionje, Mwathani. Twauga ciana citũ citũgũcirera ci ng'ima, Mwathani. Nĩ twakararia mĩario yothe yarĩtio, Mwathani, ya kwananga ciana citũ, Mwathani. Ciana citũ watũheire ci ng'ima, Mwathani. Ciana citũ watũheire ci ng'ima, Mwathani. Nĩ tũregete kũrera ciana citũ ci cionje, Mwathani. Nĩ tũregete twĩ ta aciari, Baba witũ wa igũrũ. Gũtigwo nĩ ciana citũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ watũheire ciana citũ Mwathani ciĩ gĩkeno gitũ Baba witũ wĩ igũrũ, ona igũkenagie Baba witũ wĩ igũrũ. Ithuĩ twĩ ta aciari Mwathani rĩ, tũgakĩrega gũtigwo nĩ ciana citũ cirĩ o nini Mwathani, tũkarega gũthika cioneki cia ciana citũ Mwathani, tũkarega gũthika taranja cia ciana ici Mwathani. Nĩkĩo tũragwĩta hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirĩre gĩthithi gĩaku Baba witũ wĩ igũrũ, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku Mwathani. Ũratwĩra twagũkaĩra Mwathani rĩ, wĩikarire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩ ũgũtũigua Baba. Nĩkĩo tũragũkaĩra twĩ haha haku hatheru Mwathani, nĩkĩo tũrakũha twĩnyihĩtie Mwathani, tũgĩtia thakame ya gatũrũme ka ũthingu Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ no njugũ Baba witũ wĩ igũrũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ no njugũ mũtharaba-inĩ Mwathani, tũkĩregana na ikuũ cia ciana citũ Mwathani, tũhingĩte mĩberethi yothe ĩratai ciana thakame cia ciana citũ Mwathani, tũmĩhingĩte na rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũra muoyo, tũkauga ciana citũ itigũthira, tũkauga ciana citũ itigũthira Baba witũ igũrũ, tũkauga bũrũri witũ wĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, nĩ tondũ watwĩra bũrũri-inĩ waku Mwathani, ona ithuĩ tũrĩ aku Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani. Ndũkareke wĩra wa moko maku Mwathani ũhukio nĩ ndaimono na ikuũ Baba, ndũkareke wĩra wa moko maku Mwathani, reke ciana ciaku ciũke gũkũinĩra kĩgongona-inĩ Mwathani, no itigũkũinĩra cicionje Baba witũ igũrũ. Ciana citũ itigũcoka mathukuru Mwathani, cicionje mũtũra muoyo. Ciana citũ igũthiĩ mathukuru Baba ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ũkorwo irarathwo Mwathani Jehova wa matu-inĩ, atĩ nĩgetha itikanarũgame Mwathani kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho Mwathani, tũkiuga ũratũrire ũteithio witũ umanaga na kũrũe Baba. Nĩkĩo tũragũkaĩra hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya ũteithio witũ ũraumana na kũrũe Baba, tũkĩmenya ũteithio witũ ũraumana na kũrũe Mwathani. Nĩ twagũkaĩra Baba witũ wĩ igũrũ, nĩ twagwĩta kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ twagũkaĩra Baba witũ wĩ igũrũ, nĩ twagwĩta Baba witũ wĩ igũrũ, onekana tu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Baba wa Nazarethi nĩwe tũreta Mwathani, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani. Igongona rĩrĩ tũkũrutĩire rĩa mweri mũgima Baba witũ wĩ igũrũ rĩ, rĩririkane Baba na ũtuĩke wa kũrĩrathima Mwathani, nĩ tondũ ona Iburahĩmu arathire kũrutĩra mwana wake igongona Mwathani, na nĩ ũrĩa mwana ũrĩa arendete Baba witũ wĩ igũrũ, no nĩ ũratuĩkire kũmuonia ndũrũme kĩhinga-inĩ Mwathani. Ona ithuĩ igongona rĩrĩ tũkũrutĩire mweri mũgima Baba witũ wĩ igũrũ rĩ, nĩ tũrenda kuona guoko gwaku Mwathani, nĩ tũrenda kwenda kuona ũndũ mwerũ bũrũri-inĩ witũ Ngai, nĩ tũrenda kuona ũndũ mwerũ bũrũri-inĩ witũ Ngai, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya Baba witũ wĩ igũrũ, kũrĩa ndaimono ĩhĩtĩte Mwathani Jehova matu-inĩ, nĩ tondũ wa ciana citũ Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, nĩ tũrakũhe ũmĩkũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani, atĩ ciana citũ nĩ thukuru irathiĩ kũhinga Baba witũ wĩ igũrũ, tũgaciĩtĩria ngari itarĩ na thirĩ wa Caitani Mwathani, tũgahoya Mwathani kũrĩa guothe ndaimono ĩhĩtĩte Mwathani, nĩ tondũ wa ciana citũ Baba witũ wĩ igũrũ, ona kana ĩhĩtĩte nĩ ũndũ wa ũkui wa barabara Mũrungu mwega Ngai, atĩ ngari Mwathani ciana ciaingĩra ituĩke cia gũthirĩra kuo Mwathani. Ithuĩ nĩ twarega na ciana citũ Mũrungu mwega Ngai, ithuĩ nĩ twarega na ciana citũ Baba witũ wĩ igũrũ. Ona ndaimono ĩngĩhabanga maandamano Mwathani, nĩ tondũ nĩ ĩramenya ciana nĩ ihingĩte thukuru Mwathani, atĩ nĩgetha ciana ciumũre cirathwo magũrũ Mwathani, atĩ nĩgetha ciana ciumĩre nĩgetha ciũragwo Mwathani. Ithuĩ nĩ twaregana na roho wa kũraga ciana citũ Mwathani, ithuĩ twetia thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo, na twauga ũteithio witũ kumana na kũrũe Baba, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twauga bũrũri witũ wĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, twauga bũrũri witũ wĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Wauga ũraugire ndũngĩaria ta wĩ bũrũri wa nduma Mwathani, ithuĩ twetia ũtheri thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, twetia ũtheri bũrũri-inĩ witũ Mwathani, kũrĩa Caitani atwĩbangĩire Mwathani, ithuĩ twetia araika aku Mwathani Jehova wa matu-inĩ, maharũrũke thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, matuĩke a gũtũnyitĩra ndamathi ĩno Mwathani, mamĩhũnyite na mamĩohe na mĩnyororo Mwathani Jehova wa matu-inĩ, mamĩikie irima-inĩ rĩa nduma Baba witũ igũrũ, kũrĩa tekuona ciana citũ Mwathani, mamĩohe mĩaka ngiri na ngiri Baba witũ igũrũ, ona ndĩgatuĩke kuona bũrũri witũ Mwathani. Tũtongorerie bũrũri witũ Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ tũrĩte nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ Mwathani. Na nĩ tũregete ndaimono ĩno yoka Mwathani gũtũthũkĩria iria na ũkĩ witũ Mwathani. Ithuĩ tũgũtũra bũrũri-inĩ ũyũ nginya tũkaigania Mwathani, na tũtũre tũrahaga mawĩko maku Mwathani. Kĩonekane Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Thakame ya Jesu Kristo noyo twetia Mwathani, na twetia guoko gwaku Mwathani, na twahoya ũtũhithe Baba witũ igũrũ, ũtũhithĩre nginya kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Ngai, ũtũhithĩre nginya ndungata citũ Baba witũ igũrũ, ũtũhithĩre atumia aitũ na athuri aitũ na ciana citũ Mwathani Jehova wa matu-inĩ, arĩa othe metanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ tondũ Baba nĩ twarega Mwathani ũciaro rwaku rwitũ kũnyarirwo Baba witũ wĩ igũrũ, na twarega thĩ ĩno itũ Mwathani kwanangwo Baba witũ igũrũ, na ithuĩ tũngĩkorwo twĩna mahĩtia na mawaganu Baba witũ igũrũ, tũrekere tũkĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, no ũtuĩke gũtũtheria Baba witũ igũrũ Mwathani. Nĩ tondũ no ũkorwo nĩ ithuĩ Ngai Mwathani, ithuĩ tũkũĩ Mwathani, twĩkĩte maũndũ maya Baba witũ igũrũ, nginya Mwathani Jehova wa matu-inĩ, bũrũri witũ ũgakinya hau ũkinyĩte Mwathani. Twahera twĩta kĩgongona Mwathani Jehova wa matu-inĩ, tũtigakorwo nĩ twendiri Jerusalemu ya ihoero Mwathani, tũtigakorwo twĩta athĩnjĩri nĩ twagũrirwo Baba witũ igũrũ, tũtigakorwo na ithandũkũ rĩa maathani nĩ twendirie Baba witũ igũrũ. Nĩkĩo Baba tũkinyĩte haha tũkinyĩte Mwathani. Twakũhoya Mwathani ũtũrekere Mwathani Jehova wa matu-inĩ, na ũtuĩke gũtũtheria mehia maitũ, na ũreke mathere o ta guoya wa kagondu Mwathani, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Onokorwo maĩ nĩ marũrũ Baba witũ wĩ igũrũ, ũka Mwathani ũtuĩke kũreka maĩ magĩre Baba witũ, nĩgetha tũhote kũmanyua Jehova wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Na ithuĩ Mwathani twakona twacokia ngatho. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ. Metheru ya gatũrũme, arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩmehereirio kĩrumi-inĩ, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio, na thakame theru ya gatũrũme. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Awa mũthingu, twathengerera kĩgongona-inĩ gĩaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire Mwathani mwega. Twagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũkinyĩtie kuma rĩrĩa gũkĩire, kũrĩa guothe twatinda Mwathani, ona kũrĩa guothe tũrĩcoka hwaĩ-inĩ Ngai wa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci mũrĩithi mwega. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani mwega, tũnganĩte haha Ngai wa matu-inĩ, tũkĩhoya tũkĩririkana bũrũri witũ Ngai wa matu-inĩ. We nĩwe watũheire bũrũri ũyũ Ngai wa matu-inĩ, we nĩwe watũrathimĩire bũrũri ũyũ Ngai wa matu-inĩ. Twaũtheria na thakame ya Jesu Kristo, twaũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya Mwathani mwega atĩ gũkũ Mwathani watũheire Ngai wa matu-inĩ, nĩkuo tũkũrathimĩkĩra Ngai wa matu-inĩ, nĩkuo tũgũtongera Ngai wa matu-inĩ, nĩkuo tũgũtheremera Ngai wa matu-inĩ. Tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani na kwaria na gwĩka na kuona Ngai wa matu-inĩ, ona gwĩciria gwitũ Ngai wa matu-inĩ nĩ gũkwĩhĩtie. Twahoya Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrotũiguĩra tha Ngai wa muoyo, ũrotũiguĩra tha Ngai wa matu-inĩ, ũrotũrekera mehia maitũ Ngai wa matu-inĩ, ũroreka tĩri ũyũ Mwathani ũtwĩtĩkĩre Ngai wa matu-inĩ. Twahoya Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ tĩri-inĩ Ngai wa matu-inĩ, rĩrĩa maru maitũ mekũhutia tĩri Ngai wa matu-inĩ, twagũthaitha ũgatuĩka wa gũtũigua Ngai mwega. Twagũthaitha Mwathani ũgatuĩka wa gũtũhingĩria mahingio maitũ Ngai wa matu-inĩ, na watuĩka wa kũgwo ngumo na ũgoci mũrĩithi mwega. Twahoya tũkĩririkana atongoria a bũrũri ũyũ Ngai wa matu-inĩ, ũromaririkana Ngai wa matu-inĩ, ũromaheaga ũũgĩ magĩtũtongoria Ngai wa matu-inĩ, amu we nĩwe watũheire atongoria Ngai wa muoyo. Ũroreka methugunda mao Ngai wa matu-inĩ makorwo maumanĩte na kũrĩ we Ngai wa muoyo. Ũroreka ona arĩa marathugunda meciria moru Ngai wa matu-inĩ, marotuĩka ma gũthata Ngai wa matu-inĩ. Reka meciria marĩa maraciria andũ aku Ngai wa muoyo matuĩke nĩ meciria maumanĩte na kũrĩ we Ngai mwega. Reke Mwathani rĩrĩa rĩothe tũgũkorwo magĩtũtongoria Ngai wa matu-inĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ na thabarĩ njega Ngai wa matu-inĩ, na watuĩka wa kũgwo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Twakũhoya Mwathani mwega ũroririkana mĩciĩ itũ Ngai wa muoyo, Ũroririkana ona kanitha waku Ngai wa matu-inĩ. Ũroririkana acirika othe Ngai wa matu-inĩ. Nĩ watuĩka ũkũgwo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Mahinda maya tũkĩhoera bũrũri mwega, bũrũri witũ Ngai wa matu-inĩ, tũkũhoya Mwathani ũrotuĩka wa gũtũigua Ngai. Ũrotuĩka wa gũtũigua Ngai wa matu-inĩ. Tha ciaku Mwathani cirotũigua Ngai wa matu-inĩ. Ũrotũhingĩria maũndũ mothe marĩa tũrĩkũhoyaga Ngai wa matu-inĩ. Na watuĩka wa kũgwo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ tũhoya tũgĩtĩkia Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ watũigua Ngai wa matu-inĩ na watuĩka wa kũgwo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Na nĩ ũtũtũ-inĩ wa Roho Mũtheru tũhoya tũgĩtĩkagia. Amen, amen, amen. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi nĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhoro. Thakame theru ya gatũrũme. Ithe mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa ndĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thiĩte kũingĩ ngaranga ngahutia na ngeciria, no Jehova Ngai ona ngari ũkarakara. Ndakũhoya ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ũnjiguĩre tha tu na ũndekere. Mũthamaki wa thamaki twĩ hamwe na andũ aku, twahoya kũtherio na kwamũkĩrwo nĩwe Ithe witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakũhoya Ithe witũ, ũtuĩke wa kũhingia merirĩria ma ngoro citũ. Twakũhoya mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ndakũhoya tu ũtũrekere no tũigue. Ngĩambĩrĩria gũkũhoya Jehova Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Mũthamaki wa thamaki ndakũhoya wĩinamĩrĩrie gũtũ gwaku ũnjigue. Ndakũhoya ũtherie na thakame yaku Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩgongona. Ndagũthaitha we mũtũũra muoyo. We wĩiguaga andũ aku Ithe witũ. Ndahoya tu kũiguĩrwo tha nĩwe na kwamũkĩrwo nĩwe. Mũthamaki wa thamaki ngĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ithe witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki na githĩ nyarĩrĩ ciaku itikinyithĩtie magũrũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũthamaki wa thamaki twakũinamĩrĩra tu. Twagũthaitha tu Jehova Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũhoetwo mũno nĩ andũ aku Ngai. Arĩa ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri a mweri ũyũ Ithe witũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũthaitha. Ũrĩa wothe makũhoete Ithe mwene hinya wothe. Nĩ njũĩ Jehova nĩ wĩiguĩte. Nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ithuĩ tũngĩhoya. Nowe tu twĩtĩkĩtie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Koguo nĩ ndagwĩta mũthamaki wa thamaki. Wĩigue tu mahoya ma ũmwe witũ Ithe witũ. No tuĩke wa gũtũrathima. Ndagũthaitha mwene hinya wothe. Nĩ tũrĩrĩte mũno nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ. Jehova Ngai nĩ tũnyarirĩkĩte mũno. No kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũtũmĩte tũkue nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũtũtirĩrĩire hamwe na ciana citũ. Mũthamaki wa thamaki nĩ tũiguĩte kĩeha mũno bũrũri ũyũ. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũthamaki wa thamaki. No ndagũthaitha we mũtũũra muoyo. Tondũ nĩ wĩiguaga Ithe witũ. Nĩ waratũtuire atirĩrĩri bũrũri na tũtiũĩ gĩtũmi. Koguo mũthamaki wa thamaki mwene hinya wothe. Nĩ njũĩ nĩ ũhoetwo na nĩ wĩiguĩte mahoya. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmacokia na nĩ tũkuona thutha mũtheri. Atĩ nĩ wĩiguĩte mahoya ma ũmwe witũ Ithe witũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ ndĩrahota gũtuĩka gũkinyanĩria hamwe kĩgongona-inĩ. Tũgĩkũhoya hamwe Ithe witũ. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wakwa wa mbere gũkinyithia magũrũ haha. Kuma mweri ũyũ wanjirie kũhoywo. Ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũke ona njereirwo. Jehova Ngai na ndonerwo kamweke. Koguo nĩ ndagũthaitha tu we wĩiguaga. Nĩ ndagũthaitha tu we ũheanaga ũũgĩ. Nĩ ndagũthaitha tu we ũrathimanaga. Ũrĩkie kũrathima ũmwe wĩ haha Ithe witũ. No tuĩke tu wa kũigua mahoya maitũ. Jehova Ngai ndagũthaitha ndagũthaitha. Jehova mũtũũra muoyo ririkana bũrũri witũ. Ndagũthaitha tu ũririkane bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ tũkũhoete mũno mũtũũra muoyo. Tũtirĩ twakorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera bũrũri mũthamaki wa thamaki mweri mũgima Ithe witũ. No nĩ ũramũrire Jehova Ngai ihinda rĩrĩ korwo ritũ. Mũthamaki wa thamaki wĩna gĩtũmi kĩgarũre bũrũri ũyũ nĩ tondũ watirĩrĩri bũrũri aya wamũrĩte. Mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũthaitha tu ithe witũ, reke tũkenere twĩ bũrũri witũ ithe witũ, twehererie kĩeha gĩothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, twehererie ũru wothe nĩ twagũthaitha, twehererie kĩrĩro gĩothe nĩ twagũthaitha, twehererie ũru wothe nĩ twagũthaitha. Tũraruta mawĩra twĩna hahũ mũingĩ mũno na twĩ bũrũri witũ. Mũthamaki wa thamaki tũtuĩkĩtie tarĩ ageni. Mũthamaki twĩ bũrũri ũyũ witũ no wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, twakũhoya tũririkanĩre bũrũri witũ. Nĩ twaregire gũgũthikĩrĩria mũthamaki wa thamaki tũgĩtongoria, no tondũ Jehova Ngai ndũtiganagĩria ciana ciaku, nĩ tũherete mawĩhia mau. Jehova Ngai tũtigetĩkĩra gwĩtongoria rĩngĩ, tũtigetĩkĩra gwĩtongoria rĩngĩ. Tũkĩhoya mũthamaki tũrĩkoragwo hamwe nawe na tũgagũthikĩrĩria na matũ maitũ, tũgeka ũrĩa ũrenda na tũgacagũra ũrĩa wamũrĩte. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ watwehereire nĩgetha twĩtongorie ũguo tũrenda. Mũthamaki wa thamaki nĩ tũrerete tu, tũrekere twĩta ciana ciaku mwathani, ndũkareke rĩngĩ tũnyarirĩke twĩta bũrũri. Nĩ ndahera mawĩhia mothe ma bũrũri witũ, nĩ ndahera mothe Ngai mwathani marĩa ũratũcukĩra, marĩa maratũma tũhereke ithe witũ. Mũthamaki wa thamaki bũrũri witũ nĩ ũnungĩte thakame, bũrũri witũ nĩ ũnungĩte thakame kĩgongona, no karakara nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwathani. Jehova Ngai aciari aingĩ nĩ matete ciana ciao. Mũthamaki wa thamaki woi, magĩthiĩ kũrĩrĩra bũrũri witũ, magĩthiĩ kũrũĩrĩra bũrũri witũ. Mũthamaki wa thamaki we wĩ matu-inĩ, nowe ũĩ gĩtũmi kĩa kwarahũra Gen Z ithe witũ, nowe ũĩ gĩtũmi kĩa mokĩrĩre Jehova witũ. Ndagũthaitha ndũkareke ũngĩ akue, ndũkareke ũngĩ aitwo thakame, kũrĩ kũkinyanĩria hau gũkinyĩte ithe witũ. Twagũthaitha tu, twagũthaitha, gũtirĩ mwana witũ ũkuonja, gũtirĩ mwana witũ ũgũkua, gũtirĩ mwana witũ ũkuona ũru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ na githĩ ndũthaithagwo no ũkaigua. Twagĩgũthaitha rĩu ithe witũ, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha ndũkareke ciana citũ cioragwo rĩngĩ, ndũkareke ciana citũ inyarirwo rĩngĩ. Ndagũthaitha we ciana citũ mawĩra Jehova Ngai no ti kũragwo, reke ciĩkũrie ithe witũ, na nĩgetha ikinyanĩrie matanya ma mũtũrĩre ũyũ wao ithe witũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtigũthika ciana rĩngĩ, nĩ twarega cikue rĩngĩ ithe witũ. Ndagũthaitha mwathani we wĩiguaga tu, ndagũthaitha tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũragĩtũthikĩrĩria wĩ matu-inĩ. Jehova Ngai wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, ũgakinyithia magũrũ maku thĩ ĩno Ngai. Maithori maitũ maraitĩka tu nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ndagũthaitha tu ũtũigue Ngai, ndagũthaitha ũtũigue kĩgongona, na githĩ ndũthaithagwo ũkaigua. Kaĩ waiguaga Ngai, kaĩ waiguaga mwathani, na githĩ ndũiguaga arĩa wamũrĩte, na githĩ ndũiguaga tu arĩa maragũthaitha, na githĩ ndũhingagĩria andũ cioneki ciao. Ona ithuĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, onawe twahoya kũhingĩrio nĩwe, ona ithuĩ twahoya tu Jehova Ngai, mweri ũyũ ũgĩthira reke tũkuone. Tũtirĩ na Ngai ĩngĩ ithuĩ tũhoyaga tiga we wĩ matu-inĩ, na tũtikũhoya ĩngĩ, ona kana nĩ tũnyarirĩke, ona kana nĩ twage, ona kana nĩ twage nginya gĩa kũrĩa. Tũtikũhoya Ngai ĩngĩ no tiga we mũtũra muoyo, na ndĩna ma ndũkareka tũnyarirĩke, na ndĩna ma ndũkareka tũhũte, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi. Ithuĩ nawe tũinamagĩrĩra, wakĩreka mawĩra maitũ nĩkĩ mahurunjwo, Wakĩreka mawĩra maitũ nĩkĩ mahurunjwo Ngai? Ndagũthaitha tu ndũgetĩkĩra rĩngĩ. Nĩ tũgũtheremera thĩ ĩno Ngai, nĩ tũgũtheremera bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ tũgũtheremera bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ. Ti ithuĩ twaugire tũciarwo kuo, nĩndĩ nĩwe watuire itua Ngai, no kĩona nĩ twagĩrĩire bũrũri ũyũ. Tũtigũthiĩ kũngĩ, tũkũrathimĩrwo bũrũri witũ, tũkũrathimĩrwo bũrũri ũyũ. Reke bũrũri witũ ũtige kuonanĩrĩrio nĩ ũrĩa ũraganirwo. Reke bũrũri witũ ũtige kuonanĩrĩrio, Jehova twagũthaitha, no reke wonanĩrĩrio tu. Nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke bũrũri ũnyarirwo, ndũkareke kanitha wothe ũragũtungatĩra bũrũri ũyũ wa Kenya ũnyarirwo, nĩ tondũ Ngai nawe tu twĩhokete. Twage gũthaitha wĩ matu-inĩ, twage gũthaitha Ngai, twagwĩta tu, na githĩ ndũiguĩte ndungata ciaku. Twage gũthaitha mũtũra muoyo, ũtũiguĩre tha na ũtũrathime. Jehova Ngai, nĩ ũraheire ũguũrio Archbishop John Gĩthirĩ nĩgetha tũtuĩke a kũrũgama ithenya-inĩ. Jehova Ngai, ndagĩgũthaitha we ũtũraga muoyo, kĩmũgitĩre nake ũkĩgitĩra andũ aku. Ndagũthaitha ndũkanamũtiganĩrie, reke Jehova Ngai atũre agũtungatĩte. Jehova Ngai, ndũkanareke ona mũthenya ũmwe arekanie maathani nĩ ũndũ wa kũnoga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanareke age hinya, Jehova Ngai, tũra twaranĩte hamwe nake, tũra mũgitĩrĩte maũru-inĩ mothe. Kinyanagĩria kĩroto gĩake, kinyanagĩria wendo wake. Jehova Ngai, nĩ twagũthaitha. Ona ndingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku Pastor Lucy Njoki, ndagũthaitha onake ũmũrathime. Ndarĩ agũtiganĩria na ndarĩaga handũ hothe harabatarania we. Jehova Ngai, ndagĩgũthaitha mũtũra muoyo, onake ndũkanareke anoge, onareke ndũkanareke uge nĩ ciaigana. Mũtũra muoyo, reke Jehova Ngai atũre agũtungatĩte, mũtwaranage nake handũ hothe arathiĩ Ngai, ona mabataro make mũhingagĩrie. Ndũkanareke ume tũhũ, ndũkanareke erire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagĩgũthaitha kĩgongona, ndũkanamũtiganĩrie tu, tũranagia hamwe nake na mũrathimĩre bũrũri ũyũ. Jehova Ngai, igua mahoya mothe akũhoete, ona ndungata ciothe ikinyithĩtie makinya mao kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani, ndametĩria hinya waku na ũtugi waku. Rathima ũmwe witũ Ngai, ũrathime mawĩra-inĩ mao. Jehova Ngai, kinyaga mbere mũtũra muoyo, ndũkanareke makona ũru. Jehova Ngai, nĩ mateaga mathaa na mahinda mao magĩũka gũkũhoya. Agũthaitha tũrĩa magitĩrĩte, tũra mamenyereire nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkanamariganĩrwo, Jehova Ithe witũ, we nowe ũĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, matanya ma ngoro ciao. Ithe witũ Jehova Ngai, ndũkareke maume tũhũ mweri ũyũ. Jehova Ithe witũ, tuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega, na ũkĩririkanaga bũrũri witũ. Ithe witũ, ndũgatũtiganĩrie. Ithe witũ, ndũkareke tuone ũru. Mũthamaki wa thamaki, wa-inĩ wa ũmũthĩ, Jehova Ngai, marĩa hoetwo kuma rĩrĩa gũkĩire Ngai nginya mathaa-inĩ maya, Jehova Ngai, maigue mothe tu. Jehova Ngai, tũngĩkorwo tũkũhoete na ũrimũ, Ngai, twamũkĩrie na ũgĩ waku mũtũra muoyo. Jehova Ngai, o ũmwe witũ na merirĩria ma ngoro yake, rathima ũmwe witũ. Ithe witũ Jehova Ngai, na ũrathime bũrũri witũ. Tũririkana tu no tuonekanĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Tũkũhoyaga ũgatwĩtĩka, Ithe witũ, na tũgũthaithaga, Jehova Ngai, na ũgatũigua. Jehova Ngai, twanakũhoya na ũgatũcokeria Ngai, na tũkona nĩ mana nĩ tũiguaga. Ngai mũthamaki wa thamaki, ndũgatũtiganĩrie rĩu na ndũkanatũtiganĩrie Ngai. Nĩ njũĩ kumania rĩu, Ngai the mwene hinya wothe, nĩ ũgũtuonekanĩra no tũrathime kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ndũkanatũtiganĩrie. Jehova Ngai, twĩna ayũthĩ aitũ nginya na gũkũ kĩgongona-inĩ. Mwathani, tũra magitĩrĩte. Ngai, nĩ tũtigĩte ciana, Ngai Ithe witũ, ciĩ macukuru. Mũthamaki wa thamaki, ndagũthaitha ũmaririkane na ũmeke wega, o mwana o mwana. Jehova Ngai, harĩ maririkane na ũmeke wega. Nĩ maracaba Ngai nĩ tondũ na matiathire gũthurana, no nĩ maracaba tũgĩcaba ithe witũ. Ndagũthaitha ndũgetĩkĩre rĩngĩ, ndũgetĩkĩre rĩngĩ mũthamaki wa thamaki aciari maite maithori nĩ ũndũ wa ciana ciao. Ndũgetĩkĩre rĩngĩ mũthamaki aciari mathike ciana. Mũthamaki wa thamaki nĩ twaregana na ũhoro ũcio. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrathime na ũtwĩke wega, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Twage gwĩta Ngai, twage gwĩta Ngai mũtũra muoyo. Ũrotũgĩra mũno wĩ matu-inĩ, ũrombarara mũno wĩ matu-inĩ, ũrotũgĩra mũno kĩgongona. Ũnene na ũthamaki wothe nĩ waku, gũtirĩ ũngĩ tiga we ithe witũ. Ithuĩ tũtirĩ na Ngai ĩngĩ tiga we. Mũthamaki wa thamaki twage gwĩta tu. Jehova Ngai ũtũigue nĩ tondũ wa hinya waku. Twagũthaitha ũtũrathime tu nĩ tondũ wa hinya waku. Twagwĩta Ngai mwene hinya wothe, twagwĩta nisi ithe witũ, twagwĩta marĩtwa mothe me cama, nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũngĩ wĩtamo tiga we. Gĩtũigue no twĩke wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwathani, ona gũthiĩ na mbere Jehova Ngai ithe witũ, twarana hamwe na ithuĩ Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũigua tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩiguĩte mahoya. Thiĩ na mbere na gũtũigua Ngai nginya tũrĩkĩrĩrie Ngai. Thiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. No ũmwe ũrĩonekaga gũkinyithia magũrũ make haha, ndũkanamũriganĩrwo na mũthenya ona ũmwe. Jehova Ngai hingia mabataro ma ngoro ya ũmwe witũ, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Mũthamaki wa thamaki ithe witũ, ti mawĩra magĩte ma kũruta, ti ũndũ magĩte wa kũruta nĩgetha mokage haha o mũthenya, no nĩ gũkwenda kĩgongona. Mũthamaki wa thamaki ona ĩkĩrĩrĩria kũmeka wega. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, thiĩ na mbere na kũmatuga na kũmeka wega. Ona arĩa othe tũthamaga nao na matirĩ haha Jehova Ngai, meke wega no maririkane. Ona okorwo matiroka nĩ marahoera mũndũ harĩa arĩ. Ithe witũ ona mahoya mau marathime no meke wega. Kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩigue mahoya ma ngoro ciao. Jehova Ngai o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, nĩ marageria rĩngĩ gũka makaremwo. Mũtũra muoyo ndagĩgũthaitha, tondũ gũtirĩ handũ ũtaiguagĩra mahoya. Ndagũthaitha ũmaririkane no meke wega, no matuge na ũtugi waku wa magegania, na nĩgetha ũtũnyitithanagie handũ tũrĩ amwe Ngai. Nĩ tũĩ no mĩĩrĩ ĩtakoragwo hamwe ithe witũ, no ngoro cikoragwo ciohithanĩtio nĩ wendo waku ithe witũ. Agĩgũthaitha ũtũrathime na ũtwĩke wega, ndũgatũtiganĩrie rĩu. Rĩu tũragwĩta ithe witũ, tũrenda kuona guoko gwaku mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona tu, igua tu mahoya maya mũthamaki wa thamaki, tondũ we no ũĩ gĩtũmi kĩamo. Agĩgũthaitha tu ũtũigue, agĩgũthaitha tu ũtũrathime, tũririkanĩre bũrũri ũyũ ithe witũ. Nĩ twarega kũnyarirĩka rĩngĩ, nĩ twarega gũkuĩrwo nĩ ciana rĩngĩ, nĩ twarega kĩeha rĩndĩ ĩngĩ ithe witũ, nĩ twarega gũthiĩ tũkĩhũgaga ithe witũ, nĩ twarega nĩ tondũ twĩ bũrũri witũ, na no nginya tũkenere twĩ bũrũri witũ, na no nginya tũkũgoce wega twĩ bũrũri witũ, na no nginya tũkũhoe twĩ bũrũri witũ. Nĩ twage gũthaitha ndũgatũtiganĩrie. Ũi mwathani witũ ndũgatũtiganĩrie rĩngĩ. Ndagũthaitha tũririkane ithe witũ, ndagũthaitha tũtuge kĩgongona matu-inĩ twagwĩta Ngai, nĩ tondũ nowe wiki tu tũĩ, nowe wiki tũĩ ũngĩgarũrania maũndũ mothe. Jehova Ngai kũgarũrania ũndũ waku nĩ ndagĩka ĩmwe ithe witũ. Ibu ciatu rĩa ritho rĩaku nĩ rĩiganĩte kũgarũrania bũrũri ũyũ. Jehova Ngai nĩ twage gũthaitha tũgarũranĩrie, nĩ twage gwĩta Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũĩ tũririkane ithe witũ, ũĩ tũtuge kĩgongona twĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩ tũrabatara rĩu bũrũri witũ wonanĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwagĩra. Nĩ tũrabatara kuonanĩrĩrio bũrũri witũ nĩ tondũ wa ũrĩa tũkũgocaga. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkenaga ithe witũ, tũgĩgwĩtĩra Ngai twĩ bũrũri witũ, tũkĩhoya Ngai twĩ bũrũri witũ. Nĩ twarega kĩgongona gĩaku kũingĩrĩrwo hĩndĩ ĩngĩ, nĩ twarega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona twetwo irimũ Jehova Ngai, ona twerwo nĩ ndiũĩ nĩ twekirwo atĩa, ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũtũra muoyo. Ona maria na mauge, ithuĩ nĩ tũĩ tũkaga gwetha Ngai wĩ muoyo, ithuĩ nĩ tũĩ tũkaga gwetha Ngai wĩiguaga, ithuĩ nĩ tũĩ tũkaga gwetha Ngai ũgarũraga. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twage gwĩta Ngai. Ndĩna waira Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, kuma rĩrĩa ndanjirie gũgwethera kĩgongona gĩkĩ, niĩ nĩ nguonete kĩgongona kĩa matu-inĩ, koguo gũtirĩ mũndũ ũkagarũra meciria makwa. Kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ ũgatũgarũra. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagwĩta Ngai mũnene, tũrahania hamwe na ithuĩ Ithe witũ, ndũkanatũriganĩrwo Ngai, ndũkanatũtiganĩrie kĩgongona. Twagwĩta Ngai Jehova mũnene wa ita, ũratwaranĩte hamwe na ithuĩ, tũgũtũra tũgũkeneire nĩ tondũ wa hinya waku. Thamaki wa thamaki, gũtirĩ mũndũ wĩ nyũmba ĩno ũgaconoka, ona arĩa matarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ na tũnyitanagĩra hamwe nao, gũtirĩ ũgaconoka hamwe na ciana citũ. Kĩgongona tũrĩa tũgitĩrĩte no twĩkĩte wega, twagĩkũhoya tuo tũigue no tũrekere mawĩhia, no twarane hamwe na ithuĩ Ithe witũ, ndũkanatũtiganĩrie rĩ kana rĩ, ndũkanareke tuone ũru rĩ kana rĩ, twaranaga hamwe na ithuĩ Ithe witũ. Thakame yaku Jehova Ngai ĩtũre tũthambagia, reke rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũtwaranage hamwe na ithuĩ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũigue no tũthikĩrĩrie rĩu ona hĩndĩ ciothe. Kĩgongona rĩu twĩ haha na tũkiumagara Ithe witũ, ndũkanatũtiganĩrie, twarane hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre nĩ tondũ wa hinya waku Jehova Ngai. Ona arĩa tũrĩ ũrĩa tumire tũrĩkora mĩciĩ itũ ĩrĩ o mĩthaka no cerete Ngai, reke tuone ũgarũrũku waku mũtũra muoyo. Twage gwĩta Ngai Ithe witũ, tũĩ nĩ watũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Haleluya. Kei tũkĩre na igũrũ, tuoe moko maitũ na igũrũ. Awa mũthingu, ũmũthĩ nĩ mweri 24, mweri wa mũgwanja, mwaka wa 2025. Twagũthaitha tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu ona ciana, wĩtĩkĩre gũtũiyũrĩria thikũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twathĩka o ta ũrĩa wathire ndungata yaku mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩria thikũ ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa othe tũrĩ hamwe nao me gũkũ na matarĩ gũkũ mwathani, ndũgatũtiganĩrie ũndũ-inĩ ona ũmwe mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmenya baba witũ no tũgũthiĩ na mbere nawe ũthiĩ ũgĩkoragwo hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na motugi arĩa megũthiĩ na mbere. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova, makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Yerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩma Theophilus TV, mũrata wa Ngai.